I say goodbye to my mom. I'm overwhelmed by the memories and impact you had on both me and my sister's lives. One of the many joys we shared was creating fun videos together, and I will always cherish those moments in my heart. Thank you for your support, kindness, guidance, and every moment of love. You may have left our side, but you'll never leave our hearts. Rest in peace, dear mom. Amen. Tuwapigie makofi. Kuna mtu ambaye akona jambo alikuwa anataka kusema? Kuna mundu kwenda kugodo? Thank you. Nimekuandikite. Tumahurire ruhiri wega. Nyina wa Joy ni nyina mureri wa anake acio eri, na ni amarerete na gitio kinene muno. Koro haha no kumusaruti tukimusaruti ni undu uria arerete ciana icio na gitio kinene muno makiria. No Ngai arogocwo na Ngai akimuiga handu hega. Riu kamwaka gaka ni ka mwene mwari wa ithe witu muthuri wake, na nigukienda onake akiumiririo ke athome tribute yake. Ndiukane kumuthomera kana ni atia, na Ngai akimumirie na muhe hinya. Amen. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niĩ njĩtagwo Joseph kama wa Ndung'u, ndĩ mũhonoku. Niĩ na Jesu twĩ ndũgũ. Gwitũ no harũgongo hetagwo Mbĩci, gũkũ tuokaga magũrũ, no hũraga biacara kũrĩa Thĩka. Njĩtagwo Monjos, twendagia gas. Na mũcirĩra ni requested ndĩmũthomere tribute, na ndakiuga nĩ wega tũkĩrũgame nake mũthenya wa ũmũthĩ. Na tribute ya mũcirĩra tondia kunjirite na ndimwe miaka mingi amirutite kana akwenda kumiheana kwi mutumia wake, mutumia Ngatha. Mutumia roe ni Ngatha arari a family woman, na amururagira ciana ciake wega, akamuhe thayo ati akiumagara twinake guku tauni na kuria kungi nĩaramenyaga nĩtũramenyaga ni ahetwo thayo ni mutumia wake mucie. Arari mutumia very hard working, uguo twathoma eulogy-ini arari muhuri biashara, na ni ateithĩtie mũcirĩra gũcokanĩrĩria indo ciake. Ũrĩa tũĩ mũcirĩra rĩrĩa arĩ mwanake kinya ũmũthĩ nĩ athiĩte agĩtongaga na Ngai akĩmũrathimaga nĩ ũndũ wa mutumia wake kũmũnyitĩrĩra wega. Ningĩ arĩ mũndũ endete Ngai o toguo twerwo. Ũguo tribute ya mũcirĩra ĩhana ũũ kũrĩ mwendwa wake Shiko. I stand here today with a broken heart to say goodbye to the love of my life. Together we made memories that will last forever, loved every day, and shared the most wonderful moments. Your kindness, strength, and humility touched not just my family, but all who knew you. I am beyond grateful. You are by my side through our incredible journey, full of your love that knew no bounds, and care for me and our children. Though we lay you to rest today, your vision starts strong. Though you are departed from this world, your legacy lives on through the people you touched. We will carry your memory with us, and it brings me comfort to know that so much of you is alive in us, family and friends. Goodbye, my love. Rest peacefully. Nĩwega njuge mũcirĩra nĩaramũni mutumia wake, no ndaramũmũni ta andũ arĩa merirwo Athesalonike, harĩa Athesalonike 4:13, ta andũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Nowe ena kĩĩrĩgĩrĩro tondũ nĩoĩ Ngai na nĩaramenya atĩ rĩrĩa Jesu Kristo acoka na arĩa makuĩte mehokete Ngai nĩmagatũrania nake. Ngai witũ amũrathime na gwĩke wega. Amen. Thank you so much. Nĩtũrathiĩ wega. No tũrathiĩ wega. Twĩna rĩu niĩ ndĩ mũndũ ũĩ kuona protocols cia maũndũ, no kindly nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mahana njĩtĩkĩrio na gĩtĩo kĩnene njĩte Mama County nigetha twĩtĩre aheshimiwa aitũ mambĩtio na mwene itũra rĩrĩ MCA witũ, tucoke kuma hau tũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ na Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtuĩka wega. Mama County witũ ũcio ũngĩha nĩgetha ũkage kaitĩrĩ kumagia hau, wait a minute, kumagia hau
no ciana cia mucirira nake mucirira arikie na tribute yake. Muthenya ucio uri mbere wanyu hamaritwo ni Benson ithuku wa Mwangi. Mama Joy ni cousin yakwa, si mamu wao na my mom sisters na niguthoma. Dear death, death, you've shown us your hurtful side by taking away one of the best flowers in our family from us when we didn't see it coming. We may not make up for the lost time, but shall live on the memories of the life you shared with us as cousins. Though a river of tears will not bring you back, our thoughts will be forever with you. Thank you for the laughter and good times we shared. Wherever you are, know that we truly loved you, and thank God that you are peaceful and free from pain. Till we meet again. Fry on, dear cousin. Tutaonana baadaye. Amen. Na niguhoya zitikirio juge o ndirari na baton na kurekereria ciku wito. But on Sunday after candle lighting, nitwerirwo turekererie ciku. Eno ngithie mucie Ngai nĩ anyonirie mũgũnda mũnene wa mahũa na kĩnjũria ihũa rĩrĩ ũrona rĩthaka rĩ ũngĩkorwo nĩ ũngĩka atĩa, ngiuga no ndĩrĩende hakuhĩ na niĩ, akĩnjĩra ũguo nĩguo ĩkĩte. So Wanjikũ witũ nĩ mũhande matu-inĩ. Amen. Thank you so much. God bless you. Cousin mwingine ako okorwo wĩkuo ndikwendete kũmaimaka mweke tũkĩte nĩ ũndũ wao andũ a family maigue piũ nĩ macakaya. Rĩu angĩkorwo ndakĩrĩ hakuhĩ ngwĩrĩtwo nĩ cousin wa mwena ũrĩa na wa mwena ũyũ, angĩkorwo ndarĩ hakuhĩ rĩu kamweka gaka tũkũhe ũrĩa ũrathoma tribute ya ciana na ciana nacio cigĩũke haha mbere nĩgetha magĩthomerwo tribute yao. Nĩ arĩmenya na akĩhiũhe na moke na ciana icio haha. Ihinda ta rĩrĩ iritũ mũno ndiũ ũrĩa maũndũ mangĩikarĩte, no Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ agitagĩra andũ ake na nĩ amarathimaga. Koguo nĩ kũria andũ a family ikarĩte ũguo nao mũciĩrĩre your family ũkai haha thĩinĩ, mũke haha thĩinĩ mũrigicĩrie ũguo nĩgetha tũhoe. Tiga wa rĩ mwena wako kĩndũ ĩrĩra ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ monene gĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩlĩ wĩkaga magegania wĩyumĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe nĩ mũndũ rĩu kũnengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahingũragĩra irama kũmenye ciarĩ cia ciothe na ciothe Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe ũngĩkorwo gũkĩte kũndũ gũkũ na wendi mwega ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoere family ĩno. Gaka nĩko kanya karĩa kega mũno na kamweke kega gatũmaiga moko-inĩ ma Ngai nĩgetha Ngai amarathime na meke
turuga mena igoro ithuothe njoke njurie muthikabu witũ nĩgetha tũhoere na Ngai nĩ egũtũrathima. Rekei tũhoe. Ngai wa matu-inĩ, mũthamaki wa thamaki, nene wa nene, ithuĩ twĩ ciana ciaku, na nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtwacuĩte atĩ twagwĩta nĩ ũtũiguaga, na rĩtwa rĩrĩ nĩ inene rĩa gwĩtwo ciana ciaku, tondũ tũgwĩtaga twĩ gũkũ thĩ ũgatũigua wĩ igũrũ, tũgagwĩta na mwĩtanĩre wa gũkũ thĩ ũgatwamũkĩria na mũiguĩre wa matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe witũ, we ũthondekire mũthenya ũyũ wa gũka kũrĩkia wĩra ũyũ, na Mwathani twĩ haha rĩu nĩgetha tũririkane bamĩrĩ ĩno na tũmĩige na tũmĩtige moko-inĩ maku. Moko-inĩ maku nĩ mega Ngai, moko-inĩ maku nĩ marĩ ũgitĩri, moko-inĩ maku nĩ marĩ thayũ Mwathani, moko-inĩ maku nĩ marĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũrũ wa ithe witũ mũcirĩra na ciana ciake, ona aciari a mwarĩ wa ithe witũ na aciari a mũcirĩra Mwathani, na arĩa maciaranĩirwo na mũcirĩra na magacianĩrwo na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ ũkomete haha. Ngai nĩ twagwĩta nĩgetha we ũheanaga hinya na ũhoti ũthiĩ na mbere na kũmahe Mwathani. Twamahoera thayũ waku ona thutha ũyũ Mwathani, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũikaragia andũ. Rĩmwe andũ nĩ matũtigaga, ona ithuĩ no tũgũtigana na andũ aya Mwathani, no nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa assurance yako Ngai atĩ ithe witũ nĩ ũgũtwarana nao, ona rĩrĩa tũgũkorwo tũtarĩ hamwe nao Ngai nĩ ũkũmagitĩra, nĩ ũkũmarũgamia Mwathani, nĩ ũkũmahe meciria ma gũthiĩ na mbere na gũkwenda Ngai, nĩ megũthiĩ na mbere na gũgũtungata na nyũmba-inĩ yaku, tondũ Ngai wa matu-inĩ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani nĩ thengio tondũ ithe witũ wa matu-inĩ, gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ no gĩatũririkana, nĩ gĩatũruta. Tona andũ arĩa athingu Mwathani no mokaga Ngai na no mahurũkaga ithe witũ, tũteithio na ithuĩ kwĩharĩria, na nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa Ngai ithe witũ kũgitĩra andũ aya, na ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũkwenda kũdeclare ũmũthĩ atĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũrũ wa ithe witũ na bamĩrĩ-inĩ yao Mwathani nĩ ũkũmahe matukũ ma gũtũũra, matukũ ma gũtũũra nginya maiganie Ngai, meyonere wega waku na ũtugi waku Mwathani. Nake ũyũ ũthiagĩte ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tũkũhoya tondũ gũtikĩrĩ ngwatanĩro ya arĩa makuĩte na arĩa marĩ muoyo, kũrĩa Mwathani ekũigwo mwĩrĩ wake Ngai akindĩria ku, ndagathumbũre mũthuri, ndagathumbũre ona ciana ona bamĩrĩ yao Mwathani, na tondũ Ngai nĩ ũramũtigithũkanirie na arĩa me muoyo, ona ithuĩ no tũkwenda kuga nĩ twamũtigithũkania mbica yake na mwĩkĩre na maũndũ Mwathani, twamĩtigithũkania na bamĩrĩ ĩno Ngai thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Na nĩ twahoya Ngai tondũ ũtũraga muoyo, ũtugi waku ũikare na andũ aya, bamĩrĩ ona kanitha Mwathani ona arata. Ngai ithe witũ thiĩ na mbere na gũtũũmĩrĩria na gũtuĩka wega Ngai, tondũ twahoya ũguo twĩtĩkĩtie atĩ nĩ watũigua na nĩ watia ihoya rĩrĩ Mwathani, rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesu arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Ũguo nĩguo twahoya ona twĩtĩkia. Amen, amen. Rĩu Mwathani Ngai witũ nĩ tũkwenda kuohora ũhoro wa gũtigana na mwarĩ wa ithe witũ nyina wa Joy Ann na andũ aya othe a bamĩrĩ, na makĩria mũthuri wake ona nginya maitũ wao, maitũ mũciari ona maitũ wa mũthuri ona nginya andũ a bamĩrĩ othe Ngai. Na koguo nĩ tũgũtangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gũtirĩ iroto cia kuona arĩa makomete makuĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gũtirĩ kumĩrĩrwo nĩ acio makuĩte, tondũ maandĩko maugaga wĩ Ngai wa andũ arĩa me muoyo, na rĩu we nĩwe Ngai witũ ithuĩ twĩ muoyo. Acio makomete tũkwenda maikare ũkiri-inĩ, meterere mũthenya wa Ngai wa cira rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu. Bamĩrĩ ĩno nĩ twamĩhoera kũhota gũkĩra na igũrũ na maimehe maine ĩno Ngai witũ me thĩinĩ wayo ya macakaya, na twatigana mũthenya wa ũmũthĩ na twaimagaria mwarĩ wa ithe witũ. Twahoya Ngai ũmateithie kuma ruo-inĩ rwa macakaya na maime narua nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. Nĩ tũkwenda kũregana na ihoru inene rĩa kũmahinyĩrĩria, rĩa kũmatanga maremwo nĩ kwĩhoka, ona rĩa gũtũma makũrie ciũria Ngai witũ ta matakwĩhokete. Aya tondũ nĩ endwa a Ngai
mehokete ritwa riaku mwathani matigukuria ciũrĩrĩ megwĩtĩkĩra kwĩohora kuma kwĩ ũhoro ũyũ nigetha ithuothe tweterere muthenya wa cira thĩinĩ wa ritwa rĩa Jesu nĩ twamahoera momĩrĩrie nginya ciana icio ciatigwo mũthamaki mwega nĩ twĩtĩkĩtie nĩ igũthoma nĩ twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ igathiĩ kũrĩa mwathani wendaga makinye na gũtirĩ ũndũ matagatuĩka ũrĩa wendete matuĩke thĩinĩ wa ritwa rĩa Jesu rathima mũciĩ mwathani mehererie hema ĩno ya maithori na ruo na kĩeha ũmatonyie hema-inĩ ya gĩkeno nigetha makumagia ritwa rĩaku itheru ona ithuĩ tũrĩ arata Ngai witũ twahoya wega waku tũgĩthiĩ na mbere mwathani ĩtĩkĩra gũtũtongoria na gũtũrathima ritwa-inĩ rĩa Kristo Jesu twahoya twetĩkia na twacokia ngatho amen Ngai aromũrathima Ngai aromwĩka endwa aitũ thĩinĩ wa mwathani Ngai aromũhe hinya Ngai aromũhe mwĩhoko Ngai aromũhe kĩĩrĩgĩrĩro na Ngai aromũteithia nigetha mũhote gũthiĩ na mbere Ngai amũrathime na mwĩke wega na koguo ithuĩ angĩ no tũgĩikare thĩ rĩu nĩ ngũria